Thegio Kate kuma mwena ucio wa Nairobi na uko kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa umuthi gukorwo ngiaraniria na mbeu njithi aria makoragwo marumaniriire na utongoria wa thirikari ya kaunti ya Nyeri na makiria ukuria kana uthii wa na mbere matura-ini na gukorwo nginyitanira na mwanake wi haha utwire ha maritwa witagwo atia umite wa ndiiriku na ginyanagia na haria tukinyete miaka 13 ya devolution kana thirikari cia matura we ni wonete ukuria wa itura riria umite? Thengio muno makiria amaretwa njitagwo Mwangi wa Icagua kuma Harware Nyeri na kuringana na thirikari ya ukuria wa matura no njuge is a very ni structure area njega muno ya kurehe mbeca matura-ini no hakinya ni ugai mbeca nyingi cirathie he mahuthiro ma county no ti miradi ya ukuria matura koguo tungionerera kiama kiria gya kugaya budget mbeca nyingi cithie he ukuria wa matura nigetha he mawira macio mothe ongorwo ni ta gwikira ta mai tukamenya plumbers itu kuma cukuru ni mona mawira ongorwo ni gwaka irathi andu ta mansion ni mona wira no tungiuga mbeca ciothe cirahuthika mishahara-ini guthie retreat na workshop tutiokorwo twikinyaniria kioneki gya 2030 ngirora haria twari 2030 na haria turi ni hakoretwo no thii wa na mbere o hanini no hathie na mbere muno makiria angikorwo kigena kiu no kiongererwo na ingihoya muno mongerere ni undu wa gutura maturwa ma wira. Thengio muno reke twaranirie na Ngathai haha maritwa witagwo atia umite wa ndiiriku na thirikari ya county ihuthirite mbeca cia gukuria itura riaku na njira iriku hihi? Okay, hamaretwa njitagwo Liz Munene kuma itura-ini ria Kiganjo Mathari ni reke njuge uhoro wa development thiini wa matura maitu tutirona uhoro wigie development ugithie wega ni tondu ungirora maundu-ini mamwe na mamwe ta riu na guku gwitu Kiganjo Mathari uhoro-ini wa mai tutire kumwe na kumwe ni kuo kwina mai ako ni mafara kumwe ni kuo kurekirwo farafara ni uria ingiuga riu uhoro-ini wa development atongoria ria twinao gwa thaa ici reke matwike matu consider ithuothe ako ni wekeri wa mai ako ni uhoro wa development cia farafara ni magerie gutwikirira ithuothe farafara-ini gwitu citwike njega guothe nigetha tuone at least development ya matura maitu ni irakura na kuri tabarira cia mbereirio tene taringi miradi iria tari ya kirika hihi gucererwo kwa mbeca kuma kuri thirikari nene kunyitaga itemi hari gukururia miradi ino? Uguo no njuge ni kururagia ta riu uhoro-ini wa mbeca icio cia development icio iheanagwo reke njuge ni ikururagia ta riu no ukore ringi ako ni mbeca icio cia development ni icereirwo kana niki kana ona cioka igatwika ringi ona citiraruta mawira maria ibatie gukorwo ikiruta irakorwo ikiruta ringi maundu mangi na mangi no ugakora riu akorwo ni ta na guku matura-ini maitu ri akorwo ni ta barabara thia pua. Njitagwo Wachira wa Kimuhu muikari wa guku Nyeri na county government ya Nyeri ni irutite wira makiria hari sector-ini ya youth na wa mbere ni ilaunchite youth policy iria yaririirie maundu mothe ma youth ni tuwe youth ndikoragwo iri devolved yothe no county government ya Nyeri ni hotete gukana policy ya kuga ati 2% of their budget igathie hari all the projects cia youth kau ni kaundu tungirahira ithuĩ twita youth ya guku Nyeri. Oho ni tuonete some challenges ta county ya guku Nyeri most of the budget 53% of the budget iko na maundu ma Koran county tondu tene ino yari the provincial center riu andu ari othe mari guku maabsorbirwo ni county kau kau ni ga challenge kangihota gusolvwo mbeca nyingi no ihote guthie mashinani niguo ikahota gwaka barana gwaka irathi na thibitari na maundu maria mangi maria marendekana ni muingi na muthia ta ringi ungenda priority areas ikorwo iri iriku hari tabarira cia uthii wa na mbere? Ungirora riu haria thi no iri turi in a technological world koguo no nyende kwira county hari developments ciothe iria irahuthikana na technology okone ma ICT ku empower youth ekekirire maundu mau na budget igathie kundu ta ku na talents youth ya guku Nyeri ni ri talents ta mifira guthaka gutengera na ki mangihota ku empower youth ya Nyeri you empower the future. Thengio muno na Kate ucio niguo uge wa muikari wa Nyeri ndereti-ini ya muthenya witu wa muthenya wa umuthi.